riu koguo ni no njuge atiriri muhoria wa macini niwe ni Martin ucio na akihitia arahitiirie ndari gitio na atia tondu na thengia gukorwo ati ni uraigua to taramwenda ndugutikage na siasa ri ndukiheane gitio gia ciari aini othe a Murang'a ni maraimirwo gitio kiria kiagirire kana ni maraimirwo kihoto kiao. Karibu sana mwiroreri wa Kururia TV, Mombiza TV, Gikuyu Flavor Media, oro hamwe na Giikaro na Wambui, nitizagwo Wambui wa Wahu na umuthi tuhurite kambi mukawi-ini gukaine ta Blue Springs Hotel. Na utoguo urona tugukorwo tukiaraniria na mundu uikaine ta Watoro wa Matha na andu mamunanagia makamwita Kamami, no mbere nene wambe ugeithio kuma mwena uria ungi wa studio. Ngatho muno mundu uikaine ta Giikaro na Wambui na mwirori utogwo rakiona tukiri na Kamami mwenyewe no tugukorwo tukiaraniria nake atwire akoretwo ahana atia na ni turari nake kundu kuikaine ta Murang'a muthenya wa ira no turagikorwo tukiaraniria nake no maundu matinagikorwo magigithie hihi toria arakoretwo agitutariria tukwenda twambe tumunyite ugeni atutariria ahana atia. Asante sana na nyambe ngeithie mwiroreri wa haria hothe ari Giikaro na Wambui team Nyararia Murang'a Kururia TV na Mombiz inyuothe ndimugeithie kuria guothe muri na njoke ndikimunyite ugeni miario-ini iria twinayo muthenya wa umuthi ni ngoretwo ndi thayu na ngoro yakwa ni njega o toguo muigua njitagwo Watoro wa Matha andu ni makoretwo makinjita Kamami muno na ngagikena tondu rikiri okana ka mamu wao ni wow. Watoro muthenya wa ira kurari na igongona inene muno kuria mwena wa Murang'a Ihura Stadium na turakorwo tukiaraniria nawe ni turakuonia no indi tutinagikorwo tugikuona ugi perform kuria stage tutinakimenya uria maundu maragithire na mbere no nyendo wambe utaririe mwiroreri hau mugithi urari waki mucemani urari waki atauko wega mundu ni ambaga agathikiriria matangatho magitangathwo ndiragetagwo ni Murang'a Festival nditigwo kana Mount Kenya Festival ntakuga ni igongona rigitangathwo rironania ni ri andu othe we no ukorwo we urari uhoro wa kindu kimwe no ugitangatho rauga ni kindu gitu ithuothe koguo mutangathire wa igongona riu riratangathagwo riragitangathagwo ni ritu ithuothe na ndiagithite na mahitia ni ndirakuite MC Peter wa Gatanga umite kanitha arakenjira ngua ndirakimutwara nginya igongona ririko koguo ndirathiite kuu na mission ndi wira nie na njira ciakwa na ndagikinya kirindi-ini ri ndikiri muini koguo no nginya ngirore no ukoraga macambiki marauga Watoro wa Matha tuinire ki kana ona warugama hakuhi na stage ni ukwirwo tuinire tondu mundu wothe witagwo public figure kwi maundu utangihota kumurigiriria tondu ndakorwo we anja na we ukumwitite ni amitaga macambiki make ari hore hothe ari koguo igongona riu rirakiri igongona inene muno nirakiumiritwo biu uria gukiagirire ningi kando na ati ndiratwarite MC mundu gwitwo Martin wa Janet no mukurino tanie koguo no igongona ria mukurino na ndingikigua ati kwina igongona rikiri hakuhi hau na ona korwo ndirari gicagi gwitu ni Murang'a ni ndu wa Murang'a ndigwe he undu uri nja handu ha ciuri iria mundu angicokorio ona we uri o haha na muru wa nyukwa arekira igongona haria koguo itumi irari nyingi muno cia gukorwo igongona-ini ririku riu na maundu ni maragikekire maingi no gugitangatho igongona ritirakiriria thayu rirakiriria thayu na ritinarigiriria na thayu gitwarie magutiri thayu uraenda pire koguo igongona riu nirirafailire ona mwene kioneki niwe ufirite muno tondu ndanahingia uria arerite andu kuringana na mateta maria mari kuo muno especially kuri ugo nenda-ini cia ukinyanĩria wa mbere kuratuika atiriri mundu gwitwo Martin Janet araugire igongona ni ria aini a Murang'a alright na igongona ri andu aria megukorwo magi perform ri ni andu aria mari thiini wa poster na aini amwe ri matina perform ona amwe aria marari thiini wa poster niki kurathire na mbere undu wa mbere igongona riothe kiugo kia mbere gia gwitana ni kimataga muno nigetha ndukaire kurehe miario gatagati-ini igwike ona we ni ureria na miario yake yaku ni kuri magongona maria mekagwo ma kandi invited guest only korwo niguo riratangathagwo ni undu ungi tofauti no ndungitangatha ati ni ria aini othe a Murang'a
aini moke ucoke uke hau riu ukiurio niguo uraria ati ni mundu uria ari posta-ini na we waniriire andu moimire no wanyita koguo ni no njuge atiriri arathire kubangira maundu maria marari ngoro-ini yake thiini kiwanja-ini koguo wa mbere onake arendaga andu meke atia muoroto wake ndarakire andu maumire makinya kiwanja ri kutu kwangira okire kumerera uria we akubangite tondu igongona ribangagwo o mbere no gatangathira andu uria rigakorwo rihana ona mahetia muno kwira andu kwina igongona ria aini othe a Murang'a kosa onagirwo kuriha aini othe a Murang'a aria mararä tondu igongona ria ki ria Murang'a to mundu ucio ni arihire fare na ni ekwenda kuona concert ningi no mahetia manene muno kuhuthira ritwa ria county nondu wa kwe mwenyewe ati wa kandi ni ranyita tundugira andu twina igongona ria Kenya tugeta Kenya wewe akenya moke hindi makinyire niguo ramera ati tiria Kenya yukano wanyita ni ugwati munene muno kwira kirindi ukai mwihure ihura stadium ati makinya kuu ri ati guku niku mundu gwika atia ti guku niku uroka kwira ati ni invited guest atia kiwanja kia andu ngiri ta 20 uroka kwira ati ni invited guest yukano wanyita uguo ndu wa mbere ni no njuge ni uru muno gutangatha ati igongona ni ria aini a Murang'a ugacoka ugathi kumaconorera stage ona kaba umete megitutu mathi marugame haria kiwanja nona moneke no arehe mbica yake ri okugaga no ti kuma humiliate tareke njuke riu ni point-ini yakwa ni ndita wa toro wa matha ni ndirakinyira igongona-ini riri turi macambiki maingi muno na ni matwendete na tutingithio na kono korwo mutikuiguithanagia na mundu wega ri ti ta kuu mundu athiaga kuona ni mutiraiguithania na andu wega ndakinya kuo ni ndirakorire aini riu aria a Murang'a aria maturaga na kuu me kuu othe ri marakuria kurathia atia tondu ni marenda kumenya haria hekuinwo atia na igongona metitwo ni riao tondu o enyewe abangi igongona riri ni maratindikite aini acio muno gwikamenyeka ati igongona riri kuinagwo ni aria meuma posta-ini ri kwina aini aingi muno marendaga guthii kuina na hau niho ni ndirekorire ona ni ngakora haria ati ni hambia ku discusswo na ngaigua gukirwo we umenye akorwo nde posta-ini guthii gwika atia undu ucio ndawirorera ni ndaiguire ngoro yakwa uru muno na ndethima na ithimi ciakwa ndirona nie ndiri wa gukuo kirathi kiu kia muthemba ucio wona na ndirona ni ndahitirio muno o hamwe na andu aria maranjuragia ni atia mangika nigetha onao meke atia maine na niyo maranyona niki to marona watoro wa matha matingikorwo matiramenya na wega na Martin Wanjane ikana wanyita uguo mundu akinjuria ri ndiracokia anja ati tikirutho na Martin uguo ndingirariria uru wake ndingirariria uru wa ati igongona riri ra perform ni aria megwikite atia megwititwo ningi to wega gukihurira mundu ngui tondu kugiko niguo gukimera ati ukonduma posta-ini ndukiri gwa kuina ri ndirona ukiri na ni urabatara kugia na kiugo gia kuiguithia mundu ucio rero ndekuina uguo ndenda kwaria atiriri wa mbere aini othe a Murang'a ni maraimirwo gitio kiria kiagirire kana ni maraimirwo kihoto kiao gia kwirwo igongona riri atangathwo ni media nene ati ni aini a Murang'a ucoke ukinye haria uge ati ni aini a Murang'a aria me posta-ini araregeta gutangatha uguo ni kimitambo-ini uge ati aini aria maka perform kuria ni aini aria me posta-ini andu matige gukua andu aria angi wana ndui ngwire atiri tanyita wega nigetha muhote kunielewa niguo we nduri waigua kwina igongona ria invited guest ni ithire tikiragwo tene mutikanoke inyuothe ukorwo ndui na kandi niguo ndungithi kuria mitambo-ini wanire uga ati ni inyuothe a Murang'a moke ucoke uthii ukamaconorere kiwanja niwe mbara yo ndekwenda gukwira ona iria cio no ni mamuharite macati muno tondu ni wanyita kana ngerita mweria wao kuu ni kuhitiria aini na njira nene muno ni kuga na njira nguhi mundu gwitwo wa turori we nduramenyete ndukuina uramenyeire kiaro ndubatie kuina uramenye ona riri ndui ni ugukirora to maundu no maremwo ni guku face direct no we nawe ndui mundu tariu ni ndirabatara kwirwo maundu maingi moria gwikite atia tondu kwina Martin na ni kuri na Njori Mucembe Njori ri tumui uriekaga wanyita anyita igongona ri ni ndaga kuri nyita kaguru keho uguo kuri ukiuga atiri to uri kuri maundu mangi menda mabataraga o ugitu tondu rucio no kabatara mundu ucio
Twana thi kundu kungi wirigire ni ugutwarwo ni aini aya nene ugakora aini aria nini nio meka atia na magakugiricira mahe gitio kiria gikiao arafu nawe ukorwo uikarite ta muciari ati no wende gukuria ona iheo iria ingi nwanyita taru ni tani ona korwo ni twanathie uguo na ringi ona korwo ati igongona ni busy na ni rinyitanu muno no ni tondu wa kuona andu aria no ukamabatara rucio ugakimera ukai haha ona kono kugeithia andu mumoere moko atia tondu ni turagwetwo kuria turoneka kuria uguo no turatinda tindika uguo tugaconorithio nginya gatagati-ini ka aini aria turari na ki ndiramenyeire hau atiriri igongona riri ona ko riri gutangathagwo ni ria Murang'a ndirambirie kuga riri ti ria Murang'a basi riri kwagirwo gukorwo mukawa-ini muna wi Murang'a kuria gutagirwo kuingirwo ni andu othe niki kiwanja kiu ni kia bururi ona ndi Murang'a bado ni kia muingi njagirwo kuingira ku ndamenya uria kureka atia no no ko ti mwene ukunjitete kundiagite o mundu tungikimenyana kana tiguo ningi ni mucii ni ndikire muini wa Murang'a uguo ngiuga atiriri aini aingi hamwe nani maramenyaga atia ku perform meha na by the mundu ucio ni arutire wira munene muno wa kuiguithia andu koguo mubangire wa mbere hau niho arari na mahitia matu gucokia na thutha nio macokie no macokie uria kwagiriire kinya mutangathi uria uratangatha kwina igongona ria aini a Murang'a ni arathukirie muthingi wa meciria ma aini aki a Murang'a taru ngithiuria kirindi kiria kirari na kuu uguo gikuga kuma na igongona ria ki ria aini a Murang'a to niguo maraiguite koguo ni no njuge hakwa ni mwenye ndiramenyeire hau igongona uguo riratangathagwo tuguo koguo matangatho marari na thina munene muno na atangathi matangathaga igongona riu ni ria Murang'a ni maratuhitiirie ta aini a Murang'a na magirwo kuhera by the way indi ukanirwo amenya ni uru muno kuumiria andu ucoke thi ukamathukirie meciria kuria mari atiriri ndiukana ni wamenya atiriri ni kuri watho ukonie kuumiria kirindi ni kuri watho ukonie kuumiria ki kuumiria kirindi ni ta kuga atia tari ngiko ndi mutengerithia wa mahenya ndi na ihenya thondekete wa mbere ndiagirwo guthi gutangatha kwina ihenya itena marua maki ma thirikari makumiria ki kirindi kwi maundu utagirwo gwika kirindi kio kienyewe tondu niwe ukirie giki atia kiumire nwanyita na nikio iragwo atiri ona ko ni gwetha security hana haria hangiri no nginya ukorwo ina uigiririki ukonie ki uigiririki ukonie kirindi riu koguo nie ndirona muini wa Murang'a ni muhitirie muno tondu wa kwirwo igongona ni riake akinya kiwanja-ini agakorera maundu maria atangirigirira Tariri hindi no murerwo mutikuina ri hari na ini hihi marari hau kimumu murerwo na hihi andu aini acio angi maratikirio undu ucio hana atia uguo no guonaga ni giconoko ni thoni na giconoko tondu muraconorana na mundu utekwirigiire ni mugwika atia uguo ni ndirona ati ndukuina kana ng'ania ndekuina ngona undu ucio uri muru muno tondu tukumenithanio na mundu ungi gwikite atia we hau ringi ukwiritwo ni ekurihwo ndikana wanyita tondu reke twarie mari aria marakiritwo posta-ini akwa nio marakiragwo tigukiuga igongona ni kuriho rirarihagwo riu koguo aini areretete ni kuriha arekaga atia aramarihaga no ucio ni undu ona ungigerera uge ndukahota rucio angirwo ni ini othe ati ni kumariha ari mariha magithi igongona ndirora ningi ni undu atagacoka kuhota bado koguo ni no njuge atiriri onako twamenyera haria kiwanja-ini igongona rirainwo ni aria me posta-ini ona acio marari posta-ini maramenyagira handu hariku ati no inyuĩ mũgwĩka atia mũkũhunjia uguo ni ta kumenithania kinya aini koguo aini a Murang'a hamwe na aini aria angĩ mararĩ kuo kũraumĩrire tarĩ rũthũro tondu ni ũkuona nginya ona ũngĩona nĩ egũkũhũthia ona ithuĩ tũthiaga kũndũ na tũrarĩhwo andũ agirwo gũthiĩ kũhũrithania na muini ati tondu ni ũkũmũrĩha niĩ ndũkũndĩhaga nĩ wanyita wathororera kuga gicanjama kia president munini wa president Muhagure gitanoka ni kurakire na gicanjama kingi gia kwenda gukua andu uru ni na guconora andu na ora maconora undu-ini uria metire ati ni wao kwanza rucio niguo undu uria muru muno kuoya ritwa ria aini a Murang'a ugathondeka nario event kaba ũngĩratangathaga nĩwe wĩ kũu wĩ wiki na ndũkoige nĩ ritũ nĩ ũranyita ũguo igongona rĩu wa mbere nĩ ritũ nĩ rĩa aini a Murang'a nĩ ũranyita maũndũ macio mothe nginya ma gũconora mũnene ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ wa mũconora
nä ekwenda gå cemania na aini onake bado tondå tå rä ciana ciake rä u koguo na må nene atanoka rä kwena maå ndå mangä moru må no mararä hau å guo mbere wamarora å guo rä amarora å guo rä na maå ndå maya nä moru må ndä athå ra gå tinda ngä cokia ciå ria cia aini acio maroria nä kä kä ragiria maine kana gå tinda tå kä rorana hau atä we nä we å kå ina må tinde mwarä te rainä hau na nä må racongoirana hau ameherera ndä ramba gå gä thiä gå kä å rå ra må ranga ndä acoka kå igua icanjama ciumä te thutha bado cia må nene nake nä ingä ra ekwo ta å rä a inya må rama gwä kagwo ekwo å rä a aini mekwo ekwo å rä a ini mekwo koguo nä no nyende kwä ra må nene atä rä rä Rigathi wa Gachagua ona aini nä maraconoreirwo kwanja gä rä kå na å ndå å ngä nä atä rä two rä a aini a må ranga nä rä rahå thä kä te nä må ndå kä å mbe gå thiä gwä ka maå ndå marä a thugundä te na ngoro yake ä ka wakä ndå ratä å ndå å rä a å kuä te mbå ri ta tha ici rä especially gå kå guo nenda-inä cia å kinyanä ria kå rä na kä å ria kä a nå å cio å rahoreirie må ndå å gwä two Rigathi wa Gachagua tondå kuma harä a arokä ire kuma harä a araingä rä ire kä haro gå tirä å ndå å ngä å rathire na mbere ndanaria actually ona kä geithia andå aragimageithagia na kanua na hihi rä we waya gå korwo nä å rakuhä rä irie podium må no gå kä ra ithuä å rä a tå ramä kuhä rä irie hihi rä å horo å cio nä wama nå å cio å rakorirwo akä horia thitima igongona rä katwarie direct må horia wa macini no matini å rä kå rä å kaba twarie ma tondå kä rä a gitu kä rä a kä rä kana nä å rauga atä nä må nene wa borithi arahoria tondå wa å rä a å ramwä rä te okorwo nä å ramwä rä te tå tigwä kona rä å guo å rä kå horio tondå nä wagarara watho å rä a å gwä kä te atä a å kuga å ti gwä gwatia kå ndå kå ngä okorwo nake nä andå arä a tekiniciania macini rä thä matiragä ka ta å rä a boss wao aroiga å guo må ndå å rä a å ngä kuithio mbåri tatha wa kuga nä å rahoririe macini nä mwene igongona tondå itirakä horaga mbere kairakä horirio må nene ingä ra nä wanyita rä u koguo niä no njuge atä rä rä må horia wa macini nä we nä matini å cio na akä hä tia arahä tä irie andå othe a må ranga kana Kenya yothe kwa jumla to tarä u må ini å ronekete hau akä ina rä ithuä nake ndarakuithio mahä tia maigongona rä u rä rä othe å guo rä a mbere rä na njä ra ä ngä må ini wothe wa gä tarå kä a mahuti Kenya å rä a å raiguä te igongona rä u akaumä ra wa kerä må ndå å rapabomire igongona rä u rä gä tuä rwo mahä tia rä othe må ndå wothe araingä rio mahä tia-inä nä må ndå å yå araingä rio mahä tia-inä nä må ndå å mwe Uria weri ni urona ari kihoto hihi uguo kuragituika ni urake horeirie Rigiji mitambo ona gutuika riu ni muraiya raici ti munene ni urona ari kihoto ukorwo akimuhoreria ni wa mbere ndirona mwanake wa marika makwa utari gitio na atia tondu na thengia gukorwo ati ni uraigua to taramwenda ndugutikage na siasa ri ndukiheane gitio gia ciari igu na muthuri ucio no mutu ta baba no nyita akitwarana na andu angi igana na ninge hau uguo ri ukiona andu ari ni athuri na atumia marika ma aciari itu koguo ni hakwa ni mwenyewe ndiramba kuona muini utari gitio na atia to thengia mundu ugwitwo Rigiji ni muhagore muhe gitio kia muciari wa ruriri nona wambe muhe gitio ta muthuri muthuri ukiuga ati ni ndaremwo ni kwaria na muthuri uriku ona mundu agithie gukiuga ati mutiuke mwarerie muthuri ari inyui tondu ndaremwo ni gwika atia ni kwaria nake uguo ni ndona ati wa mbere muini utangiheana gitio na kiu tikio gitio na wa mbere ni guthokia nginya legacy nginya ya mukuriru ndirerigirira ati no tuike giko kia muthemba tocio mukuriru we mwene haria hothe ari tondu nani no njariete mukuriru na mundu ta murikawe uguo tiguo tuturikanire no guo tiguo agirirwo gwika wa mbere amenyerere githomo kanitha mumenyerere tondu kuri guothe kurathie riu ona ngikirorire mundu ungi ndakora mundu ungi akiuga ati mukuriru uria mwega no ikunu ndeka twarie ma indi nuona mundu ucio eka ciiko ciratuma nginya mundu ungi arumwo hau ndikana wanyita mundu tauma ki mundu toima ho ndikana wanyita point iyo koguo mundu ucio ahetitie nginya akahetie gikurino-ini undu ungi akahetia ruriri-ini onania tangioya angihingurira generation iria ithi ikaga maundu ma mwigerero tondu mundu no korwo ni raigwa ni arahagurirwo na njira arahagurirwo ati ni umwe ari deputy president undu ungi wa ucio ungi ni atiriri ona wa kumuhe gitio kiu kia hindi iyo ri ndukione mundu uretwo former
wa second in command mundu ucio atera ikarire giti kia mundu wa keri muthamaki wa bururi umwe gitio na njira yo ona andu makirita ya mawira-ini kana nduri wathi wacemania na mwarimu wa ritaire ithe ndumuheaga gitio tondu kwa ihinda riu no wa guthamakire ndangira akimuire ta muthamaki mundu ratongoretie maundu o make ekuo indi kana twanyitana wega uguo na njira ingiri ni mundu uimithitie ruriri ruothe gitio kinene muno gwakinya ni ainia kama imithie gitio kinene muno gwakinya ni aithirwo ningi akaunti kama ima gitio na njira nene muno na riu ningi ona gwakinya githomo-ini giki gitu gia kurima agatuimithia gitio na njira nene muno na kuonania andu matari uigiririki na mikire yao ya maundu mundu gwitwo Martin Janet akiaria araugire wa mbere mundu gwitwo Rigathi Gachagua ndarari na invite ya gukorwo agikinyia Ihura Stadium na muno thiini wa igongona riake na wakeri auga atiriri Rigathi arokire kuratharara kana Rigathi arire arekinyirie ri no guthayo wa muingi urathararire njui kana wina ni uraunga mkono horo ucio ti undu wagirirwo gukorwo tariu ri Rigathi ni wa kirindi toni akinyire ni public figure one Murang'a ri hiki watho ri ndagirirwo kurugama handu barabara-ini toni ekuhinga barabara koguo na no akorwo na giuka igongona riri ahetukira Murang'a ni andu marakimwirire okeke atia akiaria akirwo atiriri na handu aukirigwo ni uria ugwika ri ndukingire igongona-ini rira riki ri haria ndi kana wanyita koguo ri kundu kungiri angikorwo kinya na ronda maretetwo ni kwanirwo maraniriirwo ri onawe nduone mundu gwitwo Rigiji mundu uiguite radio-ini o ta uria andu arĩa angĩ mararĩ kĩwanja gĩkĩ marekĩte atia ũkĩmũhukumu rĩ ndũkĩhukumu nginya kĩrĩndĩ gĩkĩ wone ũgũtigwo wĩ wiki nĩ wanyita eko ndarahotete kũhe mũndũ kandi ya gũka kĩwanja kĩu nĩ atige gũcokereria mũnene mehia ma gũka kĩwanja-inĩ kĩu tondũ na andũ arĩa marokĩte kĩwanja kĩu hamwe na niĩ rĩ nĩ wanyita tũrokĩte tondũ nĩ tũiguĩte ũndũ mwega nĩ wanyita koguo rĩ ngoro ya mundu uyu rĩ ironania mundu uyu rĩ ni mundu urathugundite kindu kingininithia kinya andu tondu gutigagiri we ukorwo wina hidden agenda yaku urathi kumburira haria hindi atwikire atia taru andu aria we ugu aroigaga rĩ hamwe na ithuĩ aini tondu no tukimudefend ta aini rĩ iko macambiki ma Gachagua ni mararakarire makeria koguo tirikire andu makuite kou ni kundu kungiona warora ri maundu mangĩ mũno nĩndaga kũmenyera tondu ũrĩa gweka atia iyo nĩ mĩario mĩũru ya kuga ndũra-invite mũndũ bado kiu no kuonania gĩconoko kĩrĩndĩ kĩrĩa ũrarĩria na andũ arĩa maraigua ũkĩaria ũrĩcoka ũmerete na nĩ ũmabataraga mangĩkwĩra ningĩ watua kũmabatara ũkamandĩkagĩra kandi nĩ waremwo koguo ũkwĩgũithia na ciugo ciaku koguo ũguo nĩ kũhĩtia mũno tondu onani ti rĩmwe onawe ti rĩmwe na rĩngĩ ona ti rĩmwe twanekorera nĩ twathiĩ ũndũ tondu ũndũ ũcio nĩ mwega kana nĩ rona atĩrĩ kaundu karetwo nĩ gwĩkwo karekwo harĩa rĩ nĩ kega ũguo nĩ wa mbere ndĩragathĩrĩria deputy president tondu niĩ nĩguo ingĩmũtambũra na njĩra ya mũthemba ũcio no korwo nĩ former niĩ ndĩmũĩ ũguo tondu niĩ ti niĩ ahĩtĩirie ona mehia make magĩthagathagwo kũrĩa mathagathagĩirwo niĩ ndiarĩ hau ũguo niĩ ndĩmũhete gĩtĩo ta kĩu njuge mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet nĩ kũima mũnene gĩtĩo ũndũ wa kerĩ nĩ kũgeria kuhana to raikia mĩario ya kwenda kũmũnyararithia tũhũ tondu ũrenda gũthondeka we nĩwe ũtaretĩtwo na ona yangĩ ti kandi ũramandĩkĩire kana no agĩtuonie kwĩna kandi arandĩkĩire andũ arĩa arandĩkĩire post ĩyo na kĩroko post ĩrapostĩtwo hau atĩ akĩra andũ mũgagĩũka ĩkana nĩ wanyita rĩu koguo rĩ no njigue ũndũ ũcio ndwagĩrĩire na mĩario nayo nĩ ya gũkũmithio mũno makĩria kuga ũguo tondu nawe ndakwĩrwo Wambũi na mundu gwitwo Nyarari gutiri mundu uterigagirira undu mwega umukore na to nginya ukorwo te maundu maria mothe mega manekika ni maria we uyi andu aria we ugwitite tuturitio ni Ngai wa surprise mundu Ngai ugu surpriseaga agakurehera ageni ni ndirona mundu utanona Ngai agiteithia igongona riake akorira riria thayu ri arakihingagiriria andu amwe niki igongona riu ona no urigwo atiriri niki kiu kingi kirakiri hau eko ni kuhingiriria andu ri tereke ngwire undu umwe ona ungikorwo niwe mwene igongona na wone niguo ka mundu ungituhuka to no ukene tha gwituhuka ona ni unyita microphone ukamuaddressera hau ukamwira tukunengera microphone ino no tutigutanyite kuri undu ungiario wake na kwanekwo guo na atongoria manaigua tona mona mathiko-ini
na makerwo gugutigwa kuhura siasa no kaigwa mundu ucio aria kuringana na uria katia akora no ti uke we uhure ngwe kuhuria macini uguo uronanirie ngoro ya mwene igongona riu ni mundu wina nguru thiine wake na arani na hidden agenda neo kwacio neo tukinyirite yo ndakaire gukaninithia aini a bururi wa Kenya na mathugunda ma ngoro yake ini. Wow, ugithikiria guku nende-ini cio kinyaniria ri kuratuika ati hihi Martin ni arari murihe hamwe na aria marakiri igongona-ini riu kana aini na gugatuika ati kiu nikio gitumi kinene kiria kiratumire akorwo akihoreria deputy president machine. Undu ucio ni ma, ucio ni uhoro wa ma. Kiri itangende gwika ndikugweta ritwa ria ng'ania no ni ari na uria ararutanite igongona riu wagirwo kugweta no gwete no gwete no gwete Dikana wanyita uguo ni kuri andu urathiite ukera andu ati ndakinya igongona riria ri ni tukageria gugwaka tia kuhenania tondu andu ari urathio ni guthi gwakira mundu andu-ini aria mutigwithanitie nao. Dikana wanyita taru mundu agicigo kia Mount Kenya ri ndari arathererwo wega niki kirethwo tondu no mundu wa oroni atindikwo uguo mena nguraro cia ngoro ndungithi ku negotiate kwi mundu umuiguithia ati kuri undu ungimwikira ta watire kirindi ni giaku kirindi ti giake kirindi ni kia Ngai no anyita na ndwagirwo guthi kirindi-ini giki na ndukiiguithitie koguo ni ngiuga atiriri mundu uyu ri ena maundu ndiraiguite na matu makwa ati ona gitumi kinene gia kugiria aini amwe mathie marie tondu matiramenyete uria magirwo kuga me haria mbere tondu hena maundu make ndiukana wanyita iyo ni mbica imwe ya gukunia mundu uyu ena mbeca aroete na mbeca icio mwere uria aracioete arendete guthondeka ithui niwe munene witu agatu negotiate mbeca icio ndiruga kwaca cia mbeca icoke ico na tungicibuata ni tuguciona ndugeciria ni tukurigwo ni uria tungika no tumenya tungicio na tungicioya na ritwa ria muini wa Murang'a igongona rirari riake ikana wanyita tutirigitwo ni uria tungika atia tungika koguo ingiuga atiriri mundu ucio ni ari na maundu ndaiguite na matu moria arendaga andu magwete me haria ki mbere na ni marahutagia utongoria wa thirikari koguo kiria urendagia ri urendagia thirikari ikana wanyita na guti mundu ungithi kwendia thirikari atari uria oi yona korwo wa kwenjera na kuria thiini ukiurio kana wari ho ikiheanwo no ngwire ati guti mundu ungithi kwendia undu muna atari thiini waguo igongona rirari na ni political na rirakiri na ni political atia ona kugweta president akiri political tutigana nake yeni ikana wanyita igongona rirari political tondu kuri uria we urendaga rigerere mwena uria we ukirendi akori ti ari political ri ndangiragiririe nginya uyu ungi tondu no ukimwe ingi uhoro wa igongona niguo ndakwira ri twanona nginya kundu mathiko-ini kuria utagirwo kuhurira siasa twanaigua nginya kundu kungi kanitha-ini kuria mundu atagirwo kuhurira ki kuria utagirwo kuhurira siasa mwakinya kuguri no kurwo mwiragwo kuria ugukureka atia kurathie nukuguo ni ndirona atiriri maratakire Riggy ona matamutariirie na ni mugeni wa Cheroto uria andu angi mekite atia mokite na andu no matige ruthuro na andu angi matige kiburi tondu kiburi nakio no gikunine nwanyita tiga mwitio utari njira gukorwo ni ukumagaritio ni mitambo ucio ti undu wa ukagwitira andu aca te gwitira andu mitambo iyo ni tuonete andu ingi muno makoretwo mitambo-ini iyo nwanyita na ni kuria ngiona akuru muno mitambo-ini iyo na matingi misbehave githemba kiu nwanyita ti kurora ati hinya ucio wi hau tondu no Ngai uheanaga kaundu kariku Ngai ndagakuhe hinya wa gukorwo wina mitambo uthii wi misbehave kirindi-ini ona mitambo tugikiuga no ime ithuo kirithwe na kuga mitambo akirithwe tangathagira tugikiuga tutirenda mundu ucio hau onake akore akimpeach oruto mitambo-ini iyo edukana wanyita no tutingigika uguo tondu no wega ningi gwika atia no urenda kuonia mundu ati ukenera uru mundu uri ungionete uru ningi ngwita gukonie ri ti ukimiingirira muno ti kwenda kuhura nie taru no nyende kwariririo ndirire ruriri ruru rwitu ri andu ni makoretwo mari andu akuingirira ngui ene muno nwanyita na gwethera njira cia kuninana na gukenerera uru mundu uri ungenete uru ni hindi urakena muno no ukariganirwo uru ucio urakenera mundu uria naguo nae no guko ona no gukore yes mundu witwo wa torori ndiwe kana gukinyiria thaa ici aini
othe gospel na secular ndiwe kana muri na murugamo umwe tondu hari hindi andu makinyaga makiuga ino thirikari niyo tugukorwo tugisupport kana ino ingi niyo tugukorwo tugisupport tondu ngirora muthenya wa irari bicerere yumiririe ni ati thirikari iri riho thaa ici ringi kwaya gukorwo niwe iranyitwo mbaru no iria yeherire iranyitwo mbaru oro hanini ndiwe aini murugameire ku especially mwena-ini wigie kunyita mbaru. Reke ndige kwamba kwaria muno ta aini nderie tanie ta muini na nigetha ndehe mbica ya bururi uria guikarite tha ici ri kwaria mari thirikari ndiratwara andu uria kwagirire no wanyita noguo ndirona noguo mundu uria ungi angika atia angiona ona akona gukinjira na ringi mundu agithia agithikagiriria ground uria kureka atia kurathie nigetha ndugakire gukioneka ta wagituika mwaria wa aria angi njuge atiriri tondu turaumirirwo ni undu ta ithatu mahinda-ini ma mieri ta iri tukirite oroguo tuhoreire bururi turaigua generation Gen Z ni okira na ni ambia gutuonera ithui ati ni tuhinyiriirio ri ucio ndungiuga ni murugamo uria ithui twithuriire ithui wenyewe no ni ati maundu maria mekikite marona nginya ni ciana agikorwo ni taru ni ndina mwana wa marika macio wa Gen Z cio no wanyita uguo ni ta kuga atiriri aiko mwana wakwa ni arambia kuona ona ni ndirekwo wega ri ni ti ni gucoka guthie njiguithagia andu ati thirikari ni njega ciana ni cionete thirikari yo ndirathie wega undu uria ungi naguo wa keri ni tugukira turakirite ona ko twaga kwaria muno ri tutitwaritwo wendire muini ndi ndona nginya handu harugamitwo uguo ati ni tuguteithia aini acio tumekire undu muna no kuhinyirika tureka atia turahinyiririka ko ngeria ta muini ri ona ithu tutire turateithika no kuhurithio cenga atia koguo no njuge atiriri tutire turatua matua kana hakwa ni ndiratua matua na no njuge atiriri ona kurora uguo no kunjire atiriri andu matituite matua makuga ati thirikari ni irathie wega koguo thirikari bado ndirathie wega ino wanyita ndirathie wega ni irabatara kurugamithia yayo nigetha itikirike na wona itikirika ri nduribatara kunjuria asa ukiona na maundu ni marathie wega wala muini ni mukenu murimi ni mukenu mundu uria ungi nake ni mukenu andu othe ni akenu igongona ria muthenya wa ira ri ndiwe kana ni ureciria ni rigukorwo rigithukia thiriti ya Rigathi wa Gachagua considering anarugama na inyu muno makiria especially aini a kirima ndiwe kana ni rigukorwo rigithukia thiriti yanyu muri gatagati-ini ka Rigathi na aini ni kwenda gutangatha undu uria wi mbere riu tondu riu no mukeri twari maundu maria me mbere maria mekikite na ithuĩ na turenda gukacibu makiria no horo wa kwenda kuga atiriri ithuĩ tutikoretwo twina uru na munene uriku tutikoretwo twina uru na munene ona hanini na ithuĩ tutigaire kuoneka ta twiko twi against ona no taguta kuga ati tina uru nginya na president so far so good tutiraumira tuonekane twoira mathigio na ithuĩ tere tuingira mbara-ini kira tungiuga ni atiri tutina uru na mundu no mwe na tutingithura munene oke ringi undu ungi tumwitite Riggy oke support aini tondu bado no mahinyiririkiire koguo ri na njira nguhi ni kuga atiriri ithuĩ ni turonire undu ucio no tuthukirie gitio gitu nake tungiaga kwaria kana mundu angiaga kwaria uge ati tutiuma na uru nawe na wega ukiuga nie ndire hau maandiko ma Ngai maugaga atiriri hindi iria Pilato areheirwo nguhi orage Jesu na tiwe watuite itua riu ni ekire to uria kirindi kiugite no ni etirie mai akuga ni ngwenda gwithamba maundu mariku ona ni no nyende kwaria njuge ati munene ndutuhitiirie na ni tuonaga maundu maria Riggy ekaga na uria wikite ni tuonete wega waku ni tuonete uhoro wa ma uria ukoragwo thiini wake ni tuonete tondu maundu maria agwetete nimo maratuma atindikwo ni twambitie kumona uria marathi koguo ni mundu wa ma tumwire atiriri ona okorwo no kurekekire kaundu ka muthemba ucio ri ni ati ndakoe ruthuro ru tari ithuĩ tututhuirwe tumwendete muno Riggy tumwendete na njira nene muno tani kwanza hakwa ni mwenyewe ndimwendete muno mundu angenagia muno ni hakwa ni mwenyewe ta watoro wa angenagia muno tondu ni mundu uraruirira kihoto ategwika atia ategwitigira na akaria ma ategwitige otoguo nani ndiraria ma itegwitigira ngiugaga undu ti mwega no ni mwega kiuria kiu oria ngucokeria ringi uhoro ucio no ungiaga kwario no woneke ta turari na murugamo turi ingi tuhingiriria mundu ucio koguo ukorwo ni ona nduri wa ndeto icio ni ndeto cia matindi ciithambite uguo
ti wega nduneka mundu ucio wega ni ndithambite ndeto yo moko koguo tiguo ingikania na ni mwenyewe na ngera munene karibu riu na ringi gutu support na gutunyitirira to twina maundu maingi muno turenda kunyitirira o toguo na gukiuga atiriri we no ko ni gutindikitwo ri tutiraigwa mwario wa mundu uri gutumite ati ni ari undu akugite uguo nginya na thirikari iri ikuo ri still ni turamibatara muno uhoro-ini wa development tondu bururi wothe turenda gukura koguo munene ona ngigwa nekwenda nginya president nginya deputy president na nginya rigiji maigua ni mekwenda guko guturehera mbeca ithuĩ tutirugamite muthingi-ini kwa sawa gucokia mbia ithuĩ ni tureherwo tukure na tubange maundu maria mekuo ithuĩ tutingicokia tondu ni turabatara gukura. Wow, tukirikiriria ni ukuona kai hihi thayo uria uratuikaga niguo urahunjio ni uronekire na hihi kiuria kia mwisho hihi kungikagia ni gukorwo na mugithi ungi wa Martin agakorwo akirehe ona ngorwo ni county ingi wa gukorwo kihunjia thayo ni ukuona kandu hihi magetikira kumira kana kwiyonania uria mareyonanirie muthenya wa ira andu ni maritie ona ni mamucokeirie ni ona thaa ici ona ndangihota kumira nginya we mwenyewe hari ari tondu nginya ciana na andu othe no mamukirire koguo we ni athome na andu ni athie rute nyamu icio ciothe arore uguo one onake bado ni arahithirie kirindi oe njira ya kwamba kuhoya murekera nigetha atonye kirindi-ini ndikana ni wanyita wa mbere acoke kirindi-ini ahoe ahoe muhera undu uria ungi wa keri ri ni no njuge atiriri ningi tutingigitindika mundu tumutindike muno nake mundu ni agirwo kuonania ni wahitia ni acoka kirindi-ini kuhoya muhera tondu ndita muini ti gukiuga ati tondu ni akindakaria riu ri ati riu ningi no ngiture ngirakarite aca no ni wega nake amenye ahitiria ini amahitithania na munene na kirindi nakio kiria tuinagira nakio ni kiagia nganja ni wanyita so ni tondu wa rucio tondu tukwenda kuhunjia tha tondu tha no uke wage akiuria kiu orie no wage na tondu tukubatara kumira ri tukubatara kumira tukimenyaga twatwo gwetha thayo turethera andu mundu muteti no turamwethera thayo president turamwethera dagitari mwarimu andu othe turamethera thayo na tukamahe platform ya kwaria ona matwire uria maranda guthingata thayo wanyita na ngitarana ta muini hindi ngiuga athondeka igongona riaku ona we wi hau urathikiriria we uthathondeka igongona riaku utanarianirira uikare thi wicirie wega nigetha urianirire na maundu maria mothe magakorwo ho igongona-ini riu nigetha ndukanatangathe kindu ucoke andu othe moke ucoke wigwatagie ati andu ni makuhitiria makuhitiria koguo na njira nguhi gukurikirio na ku apologize akenya kana andu a Mount Kenya ni mahererwo umere ni wa apologize aini mahererwo othe muno ni tondu wa kuhuthira ritwa riao na igongona naguo undu uria ungi naguo ni atiriri umenye no wega gukirora njira ciaku wega ndukaire kwaria ciugo na cingikunina eni thengio muno Wambui angikorwo nduri na kiuria kingi ngwiciria hau niho tugukorwo tukirikiria muthenya wa umuthi na mwiroreri tuma na kamami na tugukorwo tukiagira maundu maria maragikorirwo makihappen muthenya wa ira na undu turathie na mbere na kuhunjia turaiga ni thayo twendane a Kenya tuthie na mbere na kuhunjia thayo na ona mundu uria ungi tarakuhitiria tiga kumuhura muno mucokie njira-ini na nigetha bururi witu uthie na mbere na gukorwo ukigia na thayo nie njitagwo Nyarari ya Murang'a kuma gwa Gikuyu Flavor Media tuma na mundu uikaine ta Kuroria TV Mombies TV undu umwe na giikaro na Wambui na ni ndiri undu ungi nguongerera haria hothe wakorwo ukirorera video ino witikire gu subscribe nyendu ingi tugucemania ni ngatho cia mwanya.